Kiragithi ciakwa mathaini maya mega ma rucine ngunyita ugeni methaini ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thaa 1 ya rucine ari mwihoko wakwa ni urikiti kwarahuka thayo nie turi nawe ngetwo Wacuka wa Mwaniki. Atongoria mwaho wa mung'ethaniro matongoretio ni mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua, mutongoria wa kiama kia Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa wa DAP Kenya ni moritie thirikari ya Amerika ite itua ria igoti riria rirathanire mihango ya gwaka giceceni gia kurigitira arwaru a Ebola kuma Amerika guku bururi-ini kiambe kirugamio na makiaria hindi igongona ria kanitha. Atongoria acio ningi ni moritie President William Ruto ahinge mihaka ya Kenya na Uganda niguo kuhotomia murimu ucio wa Ebola kuingira guku bururi-ini. I want to ask the United States of America, since there is a court order stopping the establishment of that center in Kenya, show us a way in observing the rule of law. Just the way the Americans have said they do not want Ebola on American soil, Ugandans are saying the same. We, the people of Kenya, are also saying we do not want Ebola in our country. When you look at Swam border in Trans Nzoia, Lwahaha border in Bungoma, all the way to Malaba, to Busia, Kenyans are very worried because those border counties are actually in danger because of this Ebola outbreak in DRC Congo. Who unto us that the country has been identified as to where people with Ebola can be taken for quarantine, so that if something goes wrong, it doesn't go wrong in the United States, it is Kenya. The people of Laikipia, Dr. Kalonzo, Eugene Wamalwa have asked us to hold a meeting in Nyanyuki to give them an opportunity for public participation so that they can express themselves, so that the American government can know what the people of Laikipia feel. The finance bill coming in the next 2 weeks will see more taxes being brought through this finance bill. To all Kenyans, the ballot box is mightier than the private jet. The people's voice is mightier than any boardroom deal. And that is why we say clearly, firmly, and without apology, Komboa Kenya. Na tugithie na mbere ni ati thirikari ya Kenya no irathie na mbere na miario na thirikari ya Amerika iguru rigie mibango ya gwaka giceceni gia kuiga keheri-ini na gutangikira arwaru a murimu wa Ebola akuma Amerika kaunti ya Laikipia. No na kuhana uguo ndereti hio ni tumukite thutha wa kwirikana ati thirikari ya Amerika nirathingiriria miario makiria thutha wa mubango ucio gutungio regani munene a Kenya na gucoka kurugamio ni igoti nene guku bururi-ini na marigitari hamwe na Kenya guku bururi ni mahinyiririe wiguothani ucio gatagati-ini ga thirikari ya Kenya na Amerika utengemanio king'ang'a-ini. Na ukweli ni kwamba tunahitaji kukuwa na isolation na quarantine center. Ile jambo ambalo labda si jambo ambalo inakubalika ni kuwa na kituo ambacho kinaona labda raia wa Marekani peke yao. Kinafaa kiwe ni center ambayo inaweza ikaona wa Kenya na pia watu ambao sio wa Kenya. Haiwezi fungia Ebola nje. Unaweza tu kuzuia Ebola kwa kuhakikisha uko na surveillance system ambayo itaweza kwanza ijaribu kupata mtu akiingia, na ikishindikana pale kuhakikisha wakati yako kwa jamii anapatikana mapema zaidi kabla hajaeneza na anaweza kutibiwa kwa haraka zaidi ndio isiweze kwenda. Kulingana na katiba yetu, kuhusisha umma ni kitu cha lazima. Hiyo sasa inatuweka kwa hali ya hatari kwa sababu hiyo ni njia ya kuileta hapa. So kwa kuweka kituo hatuna shida, lakini kuleta hao wagonjwa watibiwe hapa. Sasa Kenya na Amerika ni gani iko na capacity ya kutibu watu? Hatuna ugonjwa ambayo imetokea hapa Kenya. Kwa hivyo mwananchi wa kawaida paka ashirikishwe ile viongozi kama public participation ifanye. Na wanyiti itemi matiganite ni moritio manyitanire kung'ethanira na mathina ma kimeciria gatagati-ini ka arutwo niguo kuhotomia ciiko cia arutwo kumudia mathukuru mwaki. Ritana riikitio ni athomi guku bururi-ini matongoretio ni murugamiriri munene wa ruhonge rwa kung'ethanira na murimu wa cancer Dagitari Elias Meri makiuga arutwo aingi ni magomagirwo ni thina wa kimeciria maria makoretwo makimacungiriria ngero cia kumudia mwaki mathukuru-ini. We did highlight and encourage them that they should speak out whenever they have challenges so that they are able to be assisted. It's also important to mention that we highlighted
concentrated on mental health challenges. The reason why we see our schools being burned down by our own students is because sometimes they are going through a lot of mental challenges, which we need to address as well. We talked about drug abuse, alcoholism. These are results of mental challenges and also unresponsive upbringing. We did challenge our parents and ourselves that we should be present in the lives of these children so that we can mentor them. Fathers, we should be present in our girls' lives to support their mothers. Na maita maingĩ ũteti gũkũ bũrũri-inĩ ũterebagwo nĩ mathabu ma wĩingĩ wa kura cia ndũrĩrĩ itiganĩte ithenya-inĩ rĩa mĩbango ya ũthii wa na mbere, no na kũhana ũguo ũteti wa kĩndũrĩrĩ nĩ worotetwo to ũteti ũgwati makĩria kuona nĩ ũcangagĩra icigo imwe gũtigwo na thutha kĩũthii wa na mbere. Nĩ kĩeha kĩnene mũno makĩria atĩ twĩ mĩaka-inĩ ya 60 ya wĩyathi wa bũrũri ũyũ tũtirĩ tũreherania na ndamathia ya mĩnyororo ya ukabira ati umuthi uyu mathabu ma siasa mundu uria mama introduce ati no muhaka andu aria aingi muno ati nio mangihota gwatha bururi orto na hangiuma mundu wina idea ihiana nyama kana ihiana rukuri oimite karuriri-ini karia kanini ati ndangiheo kanya ga gwatha bururi ta wa Kenya. Andu matige uteti wa ngaukano meke uteti wa kunyitithania bururi witu wa Kenya. Nduriri ciothe nyitane na mundu wothe akorwo no hate guikara haria araikara tondu ria kurarihwo magoti mundu nderagwo mundu wi Githumo ndakarihe igoti wa Saituru nuo kuriha wa Mombatha ndakarihe igoti wa Turukana nuo kuriha gwikwo uteti wina wendani nigetha tuhote gwaka bururi uyu witu ni undu wa ciana ici turaciara. Ciana ici ni ithu citurorete iguru tungimagiria gacira kau turagera bururi witu no guthira uguthira. No nie ndi John Kimama ni ngakena muno makiria riria andu a Kenya maka embrace ideas not kuga ati ni tondu ndi Mugikuyu ndi Mucumari kiria gikario ti ukabira thiini wa bururi kiria kiriagwo ni mutwe wa mundu kiria gigatagati-ini ka matu kiu nikio muingi wa Kenya uriaga no ngikerireria kuona mundu uroka na ideas. Mwikarigite wa kamiti ya thayu NCIC niwe muthikabu Kefa Nyamweya Omae ni arutete mukana wa gutacukiria makinya mahiu ma kiwatho ateti aria maratuhuka miari ya rumena na kugayukania muingi guku bururi-ini na wa Kenya magithingatwo makoro na wigirĩrĩki na urumwe rĩrĩ rugari wa kiuteti uthite na mbere na kwambatĩra mwerekere-inĩ wa ithurano cia mwaka wa 2027 nĩ tunarĩkĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte arĩ hamwe na atongoria kanitha hĩndĩ ya kũrugũrio gwa gĩkundi kĩa Voice of Kenya kĩrĩa kĩrongoreirie kũhe a Kenya mweke wa kũhunjia na gũthingata thayu guku bururi-ini. We are hearing so much, especially from the political actors in this country. It's like campaigns have begun, and that one we'll leave it to the IEBC, because they're the ones that will give us the schedule and give us direction on the way forward. This is not the work of police alone. Honor is not the work of the clergy alone. Civility is not the work of government alone. It begins with me, it begins with you, it begins with us. In this digital age, we have discovered the digital space is being abused and misused. It's the one actually that is causing the kind of disharmony, tension in this country. And we are thieves on an industrial scale in this country, and we celebrate them. We celebrate them in places of worship. We celebrate them in our communities. We honor them with national titles. It is because our hearts have not changed. But powerful. We're asking ourselves a question. When we talk about peace, whose peace? But this is what we say. It is my peace, my right, my responsibility. Na tugithie na mbere ni ati tuthi kuria kaunti-ini ya Kirinyaga kuria muingi hamwe na atongoria kaunti-ini ya Kirinyaga maugite njukaniro cia kiuteti ni ikurekio ikihotomia wonjoria na njira nene guku bururi-ini. Gukiri uguo ni morite atongoria kiuteti metheme mutugo wa gutuhukaga miari ya kugayania muingi na mithingi ya kindurire makiuga aria maratuhuka miari iyo mabati matacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Atongoria marari uhoro wa ukabira ndaigua undu ucio ukihinyereria kumenya ati kiu no giko gikiambiriria kia mbara cia ukabira na hindi cia hanika ni korogwo kwena mathina maingi na mundu agitumura kanua gecunga akamenya no warie miaria ngi na bururi na tutina gwa kurira. Any leader who aspires to be a leader in this nation must talk unity
in this country. Njĩtagwo Joel Magondu na ndĩ mũciriki wa PEFA ya Kaguma. Biacara nĩ ihutagio mũno nĩ maũndũ megiĩ gũkabira. Ũndũ kũngĩkorwo kwĩna mũndũ witũ ũrekutĩra biacara kũnene na ndarĩ hakuhĩ na mũciĩ nĩ aiguaga arĩ threatened kũmenya biacara yake no ĩkorwo ĩ ũgwati-inĩ ta ũrĩa kwahanĩkire mwaka wa 2007. Ndio nĩ tũramĩkũmithia mũno tondũ Kenya belongs to us all. Na no twende kwĩra Omala Hassan rĩrĩa atũraga anyitĩrĩre rũhonge rwa human rights cia mbara reke tũrũmie thayũ na tũvoe Ngai atũtongorie. Mũndũ wothe nĩ mũndũ na mũndũ nĩ wa Ngai. Muoyo nĩ muoyo na gũtirĩ mũndũ enda kame ya ngirini kana ya white. Andũ nĩ amwe na ndakame nĩ ĩmwe yarĩ. Koguo matige kũbũrithania andũ na ũciaca wao. Korwo nĩ mũndũ ngĩtarĩ angĩmũnyite, korwo nĩ mũndũ wa Mount Kenya angĩmũnyite. No Omari Hassan nĩ gũkirwo akirĩrwo tondũ e thirikari-inĩ. Ruto warie ũtwĩre ũrĩa Omari aririe mbere yaku. Athi na mbere na gũkira andũ nĩ maragwĩciria ũru. Tũkũmenya mwena ũrĩa ũrĩ wĩnyamane kana ũrũane. Na riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga niwe kwamba gũtũtirihĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Gũcokeria ngatho cia mwanya mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũcagũra na gũthikĩrĩria Ũrũmwe FM Cama wa Mũgĩkũyũ. Niĩ ngetwo Wacuka wa Mwaniki, reke tũgomane na mohoro mangĩ maingĩ ikĩhanda wega thaa 3 ya rũcinĩ. Ũcio nĩguo ũma wandĩtwo. Ũngĩkorwo na ũhoro wa hinahi tũhũrĩre thimũ 0742 766 444. Ũrũmwe FM, ũyũ nĩ Cama wa Mũgĩkũyũ. Mũroria gũkũ nĩ kũ? Nĩ Ũrũmwe FM. Kwenye mbũthuranĩre kwa Ũrũmwe FM. Cama kinyoma tene no kwa Ũrũmwe FM. Cama kinyoma kĩrĩu no kwa Ũrũmwe FM. Ona cia kĩgoco no kwa Ũrũmwe FM. Ona cia mataro no kwa Ũrũmwe FM. Cama wa Mũgĩkũyũ nĩ Ũrũmwe FM. Gĩkabũ kĩa wonjoria. Ngonyiti ogeni gĩkabũ-inĩ kĩa wonjoria. Ũrũmwe FM 93.5. Twambĩrĩrie na kũmũrĩka thogora wa indo mĩgũnda-inĩ thoko-inĩ itiganĩte. Gĩkabũ kĩa wonjoria. Twambĩrĩrie kũmũrĩka thogora wa gĩtũngũrũ kĩũmũ thoko-inĩ ya Makutano gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩkendio na thogora wa ciringi 90 harĩ o kiro thoko-inĩ ya Ngurubani o gũkũ Kirinyaga. Gĩtũngũrũ gĩkendio na thogora wa ciringi 100 harĩ o kiro, nakuo thoko-inĩ ya Kagio o Kirinyaga gĩkendio na thogora wa ciringi 100 harĩ o kiro. Thoko-inĩ ya Makuyu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, gĩtũngũrũ kĩũmũ gĩkendio na thogora wa ciringi 120 harĩ o kiro. Nĩma ĩno nĩ ceceni itũ Ũrũmwe 93.5 FM. Gĩkabũ kĩa wonjoria. Nyanya thoko-inĩ ya Makuyu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a cikendio na thogora wa ciringi 70 harĩ o kiro, nakuo thoko-inĩ ya Gabati ikendio na thogora wa ciringi 50 harĩ o kiro. Thoko-inĩ ya Ngurubani gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, nyanya ikendio na thogora wa ciringi 35 harĩ o kiro, nakuo thoko-inĩ ya Kutus ikendio na thogora wa ciringi 38, nakuo thoko-inĩ ya Kĩrũgũya o gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nyanya ikendio na thogora wa ciringi 70 harĩ o kiro. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũcagũra 93.5 Ũrũmwe FM. Makorobia muthemba wa hash thoko-inĩ ya Gabati gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a mekwendagio na thogora wa ciringi 120 harĩ o kiro. Thoko-inĩ ya Ngurubani gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makendio na thogora wa ciringi 100 harĩ o kiro. Makorobia muthemba wa Roko thoko-inĩ ya Ngurubani gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga makendio na thogora wa ciringi 80 harĩ o kiro. Nakuo thoko-inĩ ya Kageta kaunti-inĩ ya Meru makendio na thogora wa ciringi 60 harĩ o kiro. Ĩno nĩ 93.5 Ũrũmwe FM. Mboco muthemba wa Rose Coco thoko-inĩ ya Kutus gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikendio na thogora wa ciringi 140 harĩ o kiro, nakuo thoko-inĩ ya Kĩrũgũya ikendio na thogora wa ciringi 175 harĩ o kiro. Thoko-inĩ ya Kawangware gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi mboco muthemba wa Rose Coco ikendio na thogora wa ciringi 125 harĩ o kiro. Mboco muthemba wa Mwĩtemania thoko-inĩ ya Ngurubani gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ikendio na thogora wa ciringi 140 harĩ o kiro, nakuo thoko-inĩ ya Kĩrũgũya ikendio na thogora wa ciringi 165 harĩ o kiro. Thoko-inĩ ya Makutano kaunti-inĩ ya Embu
Mboco muthemba wa mwitemania ikendio na thogora wa ciringi 140 harĩ o kilo. Thoko-inĩ ya Maua kaunti-inĩ ya Meru ikendio na thogora wa ciringi 140 harĩ o kilo. Thoko-inĩ ya Kageta ikendio na thogora wa ciringi 120. Nakuo thoko-inĩ ya Kawangware kaunti-inĩ ya Nairobi ikendio na thogora wa ciringi 100 harĩ o kilo. Kuria kana kware mede na mede 93.5 totina umano. Ucio niguo muthia wa gikabu kia wonjoria ceceni-inĩ ya Urumwe FM Shama wa Mugikuyu kuria twamũkagĩra kũhĩtũkĩra 93.5 wĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, Kirinyaga, Laikipia na Nyeri. Rũrenda-inĩ rwitũ nĩ www.urumwefm.co.ke. Ũgatũthikĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona nja wa itoka cia bũrũri. Ngĩkwendithĩria warie wonjoria-inĩ waku, thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Mbũrũ wa Wairimu. Wĩna kĩmenyithia o gĩothe gĩa biacara ũngĩenda gĩkinyĩre andũ kana gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya Region, tũhũrĩre thimũ kũgerera 0742 766444 kana no tũcerere ofici-inĩ citũ Muthaiga Estate, Nyeri, along Gagarithi Road. Urumwe, mũtirithia waku biacara-inĩ, no nginya tũthereme. Gikabu kia wonjoria. Njĩtagwo Reverend Faragu, ndungataga na kanitha wa Kenya Assemblies of God itũra-inĩ rĩa Kĩawara. Nĩ niĩ tũnyitanagĩra nawe kiugo-inĩ kĩa mwĩhoko o Jumaine. Ngai akũrathime ũgĩtũthikĩrĩria. Ino 93.5 Urumwe FM. Nĩ ũkoretwo ũgetha ũrigiti mwega wa ndawa cia kĩmerera, ndawa itarĩ chemical na ndawa citarĩ side effect, na ndawa ingĩnyuo nĩ mũndũ wĩna mĩaka oro yothe. Mukeo Herbal and Nutritional Clinic nĩ arigitani njorua a ndawa cia kĩmerera. Marigitaga mĩrimũ ĩtiganĩte ta mĩrimũ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ nĩyo STI na STDs, kwaga hinya wa ũndũrũme, mĩkiha kũhingana, mũrimũ wa cukari, mũthiori, wagi wa ciana, kũhaica thakame, mathĩna ma marũngo na mĩrimũ ĩngĩ mĩingĩ. Mukeo Herbal and Nutritional Clinic makoragwo magĩcera matũra-inĩ ta ũũ: mũthenya wa Monday makoragwo Kĩrũgũya, Mombasa Guest House hakuhĩ na stage ya Kĩrũgũya. Mũthenya wa ĩrĩ kana Tuesday makoragwo Murang'a Sawa Road, na Mwea no makoragwo kuo mũthenya wa ĩrĩ kana Tuesday harĩa harĩ na kĩrabu kĩa Makuti. Mũthenya wa Friday makoragwo Karatina harĩa 3-in-1 o house stage-inĩ ya Karatina. Naguo mũthenya wa Saturday makoragwo Nyeri Town, Nyeri Star Hotel, ground floor, room number 5. Na Nanyuki makoragwo kuo mũthenya wa ũyũ wa Jumamothi harĩa Jambo House o hau Kano Garden. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria no aranĩrie na ndagĩtarĩ Jaibũrũ wa kuma Mukeo Herbal and Nutritional Clinic kũhetũkĩra namba yake ya thimũ 0721 640369 0721 640369. Ningĩ no ũnyitanĩre na ndagĩtarĩ Jaibũrũ o mũthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 2 ya hwaĩ-inĩ mũtambo-inĩ wa Urumwe FM. Mukeo Herbal and Nutritional Clinic marigitaga nake Ngai akahonia. Shama wa Mugikuyu. Handũ hothe gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya marauga tũkorwo na ũrũmwe, na ũrũmwe nĩ ithuĩ 93.5 FM. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia customer ta kĩndũ kĩrĩa kĩragucĩrĩria maitho mao nĩ ũrĩa ũkĩgemetie. Hihi wĩ hau na nĩ ũrabatara gwĩkĩrwo branding kana gwĩkĩrĩrwo mbica iheo-inĩ, t-shirt, ngobia-inĩ, reflector jacket, school uniform, hood,
banners, ikombe-inĩ, iria cia thukuru, campaign, kanitha, ikundi, ciama, biacara, ona kana iruga kana event ĩngĩ o yothe. Rĩu wĩna mũruna ũratigĩrĩra nĩagũthondekera kĩrĩa we ũrenda. Vision Print Hub maragũthondekera indo icio ciothe na thogora mũbacĩrĩre. Vision Print Hub maratigĩrĩra kĩoneki gĩaku nĩ kĩauma we ũrĩa ũrenda. Aranĩria nao rĩu kũhetũkĩra namba ya thimũ kana WhatsApp 0712 42 7982 0712 42 7982. Vision Print Hub makoragwo Muthaiga, Gangarithi Road. Vision Print Hub, where quality